Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Wĩteithie kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono ahingũrĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Juja thutha wake gũkorwo agĩkuruhanio na ũici wa taurũ cia ũtheru 300,000 na iria ihĩtũkĩtie mahinda ma gũkorwo ikĩhũthĩrwo. Mwĩkũĩrwo ũyũ Stephen Mũchoki no egũthiĩ na mbere na kũhingũrĩrwo ceceni-inĩ ya Juja kwa ihinda rĩa ndukũ 10 gũkũ ũthuthuria ũgĩtwarithio na mbere. Kũringana na maabitha a borithi nĩ maugĩte atĩ mũingĩ nĩguo wamakunyĩire mwĩkũĩrwo ũyũ akoretwo agĩikara taũni-inĩ ya Wĩteithie na nĩ akoretwo agĩtwarithia na mbere biacara cia ngungo iria atabanagia mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Taurũ ici iria cirĩ na rũri rwa ministry ya gĩthomo ciakorirwo nyũmba-inĩ ya Mũchoki na gũkĩrĩkana atĩ akoretwo agĩciĩkĩra maratathi-inĩ werũ nĩguo gũciendia kaunti-inĩ cia Kilifi, Kiambu na Mombatha. Ndĩraigua ndĩ mũrakaru mũno nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ atumia, nyamũ ici nĩ expired na cirĩ expired cirathiĩ ikaripackagwo rĩngĩ tũkareherwo. People suffering from uterine cancer, people suffering from ovarian cancers and the rest. And I would want to say these are the causes of such diseases. Mũchoki akinyirio mbere ya mũcirithania Valai Ogutu na kũrĩa mũthuthuria wa cira ũyũ Stephen Wambua ekũhoete igoti rĩtikamũrekererie kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo kũhe kanya ũthuthuria makĩria no aheo thikũ 10. Mwĩkũĩrwo ũyũ atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ tarĩki 27 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.